Mĩhang'o ya ũrĩmi ĩrĩa yakoretwo ĩgĩthiĩ na mbere hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Kanyarĩrĩ nĩ yarũgamire kuona maĩ maya nĩ mathũkirio nĩ gĩko kĩrĩa gĩitagĩrĩrio rũĩ-inĩ rũrũ. Tũkoretwo na mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa maĩ mau mokaga, tondũ ta rĩu ũguo ũngĩrora gũkũ kĩanda ũguo gũtirĩ ona thũkũma ona ũmwe kana nyeni ũngĩona, nĩ ũndũ wa maĩ marĩa maroka matukanĩte, magoka makoraga mũmera ũrĩa, handũ ha kũgucia maĩ mega ũgakorwo ũkĩgucia maĩ mena gĩko. Gũkũ rĩ gũtirĩmagwo, andũ nĩ mambire makĩremwo tondũ tarĩu he hĩndĩ kwanja kũngiura ũguo gũtingĩikarĩka nĩ mũrukĩ wa sewage, riumaga na gũkũ maĩ maingĩ mũno magoka makaihũra mĩgũnda ĩno yothe, rĩu ona wekũra rũgongo ũraigua kĩmũrukĩ kĩrakũhũra nginya werũ. Aikari rĩu maraikara na hahũ ya ũgwati ũrĩa ũmakũrĩire maitho, kuona maya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, oro ũndũ ũmwe na mahiũ mao gũkorwo marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa gũkua. Ona mahuti maya matingĩrĩo nĩ ng'ombe, tondũ rĩngĩ wahota kũigua ng'ombe ona ng'ombe nĩ ikuaga ũguo, ũkarigwo ng'ombe nĩ kĩĩ, ta rĩngĩ no maĩ ta maya, kũrĩ atumia matahagĩra ng'ombe maĩ maya, ona kũrĩ angĩ mathiaga magataha ma kũhũra nginya nguo na gũthambia indo. Na tũgwĩkora nginya mahiũ maũndũ mothe magĩkorwo matirĩ na health, gũgakorwo rĩu kwĩna threat ya gũkorwo na diseases iria ciumanaga na maĩ mena gĩko. Ũndũ ũyũ ũgacũngĩrĩria aikari aya kũria rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie kũingĩrĩra, kuona atongoria ao nĩ mamatiganĩirie makĩria ma mĩaka 5 ona thengia wao gũkorwo mamakaĩire kwa ihinda. Rĩu ona twageria kwaria gũtihotekaga, na MC wa gũkũ gwitũ hĩndĩ atwĩrĩire kanitha-inĩ atĩ mũberethi ũyũ nĩ ũgũcokio na kũrĩa, na ndũrĩ hĩndĩ wacokirio. Nĩ tuge thĩna ũyũ tũkoretwo naguo ta mĩaka 5 mĩhĩtũku, o tũgĩtetaga, atongoria othe nĩ mokaga haha, ona marũgama harĩa ndũngĩmenya maciraga, tondũ ithuĩ tũtigagwo twĩ busy wĩra-inĩ, no marũgamia harĩa ngari-rĩ macokaga magathiĩ, ũguo tũtitaũkaga ũrĩa matũbangĩra. Andũ ta Neema moke marore maũndũ maya nĩ ũndũ wa health conditions kana maũndũ ma health na maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ. Theremu na ũthii wa na mbere ũrĩa ũkoretwo kuo taũni-inĩ ya Kinoo nĩguo ũtũmĩte onjoria arĩa matarĩ na kĩharĩro gwathĩrĩria maĩ mao ma gĩko rũĩ-inĩ rwa Kanyarĩrĩ na gũtiga mĩtũrĩre ya aikari a Kanyarĩrĩ ĩrĩ ũgwati-inĩ mũnene. Nĩ ihoya rĩa mũingĩ wa itũra rĩrĩ makĩũria thirikari korwo matacũkĩria arĩa maraitĩrĩra maĩ ma gĩko rũĩ-inĩ rũrũ rwa Kanyarĩrĩ makinya ma kĩwatho, kuona rĩu maĩ maya matuĩkĩte maĩ thumu. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Kanyarĩrĩ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, Ngetwo Wacuka wa Kĩarie.